O niguo maundu mekuhuanaga kaharo Mathira. Arimi mena marakara makuite mathigi. Marakara mao maumanite na kwanirirwo kwa marihi makahwa maria matarerigagirira. 22 na mangoto iguru. Nitwarikia kumenya reti na njira citu ciagithirio ria matoe ni tuwi. Kana kilo iria mendirie ni tuwi ni cigana. Na wala Mathira makendagia kahwa. Twamenya atiriri reti itu twagwo ni kuhena ciringi 89.90. Arimi acio makauga ati kio kia urimi wao gikoretwo gikiurira thi na aria mateithikaga ni urimi wao ni aria marugamireire ithei icio. Wambere ongedora ri bataiyo kwa honia ni undu wa kunyanyathwo tukinyete guheyo ni thirikari twetagirwo mbia cia andu akuru na mwatu watu ti bataire kuheyo tungirihwo mbia citu cia kahwa wega o kilo cia mundu tondu gutio ngeho ciene mundu no hata kwigurira irio na hata kwigurira gakuo na hata kwigarura gata ndigahuthira katu gaka ni maconoke ni njiguite ruo runene muno tondu ta riu nie ndire nginya na kiratu ndire muthuri ni arikirie kuhuruka kahwa kau riu ndarikia kwaga mbeca nie no ngikue ni thina tondu ni honya na kindu gia kundeithia tondu niko muthuri wakwa. Riu marenda atongoria a ithei icio matige wira. Ningi maruga micemania ndikoretwo igitabanio riria arimi mametia na oho makauga ati ni makoretwo magikirwo heho niguo matikariririe kihoto kiao. Tugitua kahwa tutirangagirwo ni mundu tukirimira tutirangagirwo ni mundu tukiendia tukirumanaga tutie twarangirwo ni kuya tuyete. Thina witu uria munene ni management kwaga guthikiriria murimi. No nake muikariri giti wa thothaiti yo Muriuki Kigotho ni ateteire utongoria ucio na akoiga ni megwika mucemanio na ihenya o uria kwahoteka. We are ready to explain to them. We have informed the marketer, that is Thika, na tukaiguithania na tukamahe marwa na email na confirm ati ni magoka muthenya ucio. Urimi wa kahwa ni ukoretwo ugumirwo ni mathina maingi thengia ya gukorwo aikari aingi a Central ni mahemberie urimi ucio ona gutuika angi ni marautiganiria. Ihoya ria arimi aya ni ati o makorwo magikenerera thigino wa wira wa moko mao. Handu-ini ha Inooro TV de Mathira, kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.